Akeria na Inoro TV muthondeki wa mutambo ucio George Waitito augite riu mundu no erore mohoro na ifidi o riria enda atagweterera nginya ithaa ria mure ria mohoro kana tabarira cia television. Mutambo ucio ni rikoragwo na maundu mothe maria Mukenya wothe angienda, uhoro wa afya, uhoro wa comedy, vichekesho, okoro ni thinema, no ciothe irikoragwo ci thwa ndagika 10. Gwa kahinda karaihu athondeki a thenema na nyimbo makoretwo makihuthira mbeca nyingi kwendekithia thenema ciao mbere ya gucitwara ndonyo gucaria thogore. Waitito arauga rurenda rwa Views sasa ni ruriteithagia kunina thina ucio. Kambuni yetu itagwo Content Aggregation Limited niguo riu tukarora kana content yo ni njega kana ni thondeketwo na quality ĩrĩa yagĩrĩire na kana nĩ gũkenia arĩa marĩ mĩonaga niguo riu tukamĩkĩra harĩ mutambo wa Views sasa. Agĩtarĩria ũrĩa teknolojĩ ĩyo ĩgũteithia athaki a mĩthako ya ngerekano na thenema, Waitito nĩaugire atĩ nĩ kũhũthĩria andũ wĩra na imateithia harĩ kwĩyonera ũboco hatarĩ kũhũthĩra mathaa maingĩ mũndũ akĩendia. Turera content yaku turimeka sure nĩ ĩkĩrwo mutambo-inĩ witũ na niguo mũgitĩre biũ, niguo maũndũ ma piracy matingĩkĩka. Wa kerĩ tuka-distribute content yaku, tugacoka tukamĩtangatha kuri Akenya othe harĩa marĩ niguo makahota kumenya eho, na wa kana tukaguteithia guthondeka mbeca. Ĩno nĩyo kambuni ya mbere Kenya ĩrĩa ĩrĩonanagia thenema cia video hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda gũciona na no ũcionere kompiuta-inĩ kana ona thimũ yaku ya moko. Inoro TV Nairobi, Jeta Joseph Jane wa Gatete.